Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩragunĩka hanene na thoko iria irakwo nĩ thirikari nene, kuona harĩ thoko makĩria ya 400 iria irakwo guothe bũrũri-inĩ, thoko 25 irakwo kaunti-inĩ ĩno. Akĩrwo thoko ĩrĩa yo ĩrathiĩ na mbere gwakwo, na rais nĩ arokĩte na aratwĩra nĩ kũrĩka na nĩ agũtũhingũrĩra. Nĩ tũrona tũnogokete kũhĩa nĩ riũa, kurĩrwo nĩ mbura. Akĩarĩria aikari kuma wodi-inĩ cia Ngĩnda na Icagaki Maragwa, minista wa waki na mĩgũnda Alice Wahome aroria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria thirikari ĩgĩkinyanĩria tabarĩra ici. Thũre mwana waku ena kanyũmba harĩa Thĩka agũrĩte na ararĩha 5,000 na 5,000 nocio ararĩha landlord. Si afadhali hii ni yako, itakuwa yako, unalipa ukikaa. Hadhara ĩrĩha. Murang'a County alone kuheanĩtwo through her docket kuheanĩtwo bilioni 30 worth of project. Ucio ti ũhoro wa itherũ na ti ũhoro wa gũthakwo naguo. Naguo mũingĩ mwena ũyũ ũrĩa ũgunĩkĩte na kandi ya ũrigiti ya thirikari ya SHA ũroria Akenya arĩa angĩ kwĩyandĩkithia handũ ha kũmaĩrĩria atĩ kumana na ũtingiaru ũrĩa ũrakuruhanio na kandi ĩno, amu mũndũ arwara arĩraga arĩ o wika. Niĩ ingĩenda kuga SHA andũ othe metĩkĩra kwĩregister na SHA nĩ ũndũ akorwo nĩ SHA niĩ ta niĩ ũmũthĩ ũyũ tũraria ira my sister in law turamũtwarĩte thibitarĩ akĩenda mbica ya SHA ya CT scan, na nĩ mbica ĩyo nĩyo ĩmwe ya iria ciĩ goro mũno, no ahũrwo nĩ kĩndũ aretirio nĩ ararĩhĩirwo nĩ SHA. Arĩ mbere mũmemba wa SHA no SHA nĩ ĩrarĩhĩire my father and my mother. My mother akĩrĩhĩrwo 201, my father ararĩhĩrwo 167,000 marĩ arwaru. Rĩrĩa ndonire ũguo rĩ na ningĩrĩha ndarĩha as we speak, nĩ hũthĩrĩte mbeca cia SHA ndirarĩ Murang'a na ndirathondekwo through SHA na ndiarutire kĩndũ. Rĩu aikari aya makĩhinyĩrĩria gũkinyĩrio tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.